Kanisa la Crusaders for Christ chini ya Apostle Ndura Waruinge iliyopo jijini Nairobi wanakukaribisha kwenye ibada mbalimbali. Siku ya Jumatatu ni siku ya maombi hapa kanisani kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumanne imetengwa kwa ajili ya kuonana na Apostle moja kwa moja kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumatano ni siku ya ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 9 mchana. Siku ya Alhamisi ni siku ya kuonana na Apostle moja kwa moja kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Ijumaa ni siku ya maombezi hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni. Siku ya Jumamosi kikundi cha ibada na sifa wanakutana kwa ajili ya maombi na maandalizi ya ibada za Jumapili. Siku ya Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 kamili asubuhi, na ibada ya pili inaanza saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi, na ibada ya tatu inaanza saa 4 asubuhi hadi saa 7 unusu mchana. Kisha ibada ya ukombozi inaanza saa 9 mchana hadi saa 11 jioni. Vile vile unaweza fuatilia ibada zetu kupitia YouTube channel Bethel Clouds TV, vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook The Synagogue. Kwa mawasiliano zaidi piga nambari ifuatayo 0722239555 au kwa lugha ya Kiingereza 0722239555. Kumbuka tunapatikana jijini Nairobi, Covey Plaza, Mezzanine Floor, mkabala na kituo cha mabasi cha Easy Coach, Haile Selassie Avenue. Mungu akubariki unapojiandaa kuabudu nasi. Otageiguithanie na ngoma cia itura riria wathie kana uruwe nacio ucinine no cigakuhe. Reke igwa kuingia Mombasa rahisi lakini kutoka ni kumu. Kwa nini? Tondu ni kuri ngoma ciaragia Mombasa na waingira kuu cia kunyita ni cia kurigithia gucoka kwanyu. Nie ndari na mundu mukamutumia ndetaga mutumia wari ngoma yokete kunduiria na ndi yatigire yanyarira biu yaharagania ngomeri ege nayo yaturite njohete njigite kwayo nyumba na methabagiria kinya thurwari ciayo. Na ndahuragwo hi na akarehe kimundu agakigirira haria ngerorera na kanjira rora naku. Umuthe ndenda tuthome ibuku ria Atumo 16 kuma muhari wa 16 nginya muhari wa 40. Ndenda gukubundithia uhoro wa ngoma cia matura. Uga ngoma cia matura. Haleluya. Mwathani agocwo. Ni kuri ngoma cia kwanyu na ni kuri ngoma cia matura. O itura ni riri ngoma. O itura ni riri ku, ni riri Ngai. Ungithama itura ria Ngongu uthi itura ria Rungai. Rungai ni riri ngoma cia kuo. Haleluya. Ungithama Mombasa uke Nairobi. Nairobi ni kuri ngoma cia kuo itari ngoma cia Mombasa. Na woka Nairobi no nginya wikaranie na ngoma cia guku, either utonyane nacio kana uruwe nacio nigetha uhote guikara guku. Utangeiguithanie nacio itingi ndungitura guku no cigakuraga. Mwathani agocwo. Utangeiguithanie na ngoma cia itura riria wathie kana uruwe nacio ucinine no cigakuhe. Reke igwa kuingia Mombasa rahisi lakini kutoka ni kumu. Kwa nini? Tondu ni kuri ngoma ciaragia Mombasa na waingira kuu cia kunyita ni cia kurigithia gucoka kwanyu. No uthamire itura ria guku uthie itura urari mutongu bio Nairobi, uthamire uthie Naikuru uthie uthine tondu ngoma cia Naikuru ni ciaregana nawe. Tondu o itura ni riri athuri thiini wa thi ya kiroho aria mathanaga. Nikio iguaga utanamba kumagara uthie itura rieru, utanamba kumagara uthie wajie wako, utanamba kumagara uthie wajie maisha meru, ni ufatie kwamba kumenya itura riu ri ni roho riku uthamakaga kundu kuu. Tondu roho cio uthamakaga kundu kuu niguo utuaga matua ma muturire waku.
roho cio thamakaga kũu nĩguo tua matua ma ũrĩa ũgũtũũra, nĩmo matua ma ũrĩa gũgwĩkĩka. Rĩrĩa Mutha amaharĩrĩirio makĩrwo nĩ megũthiĩ itũũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo kũ? Kanani. Ekire atĩa? Atũmire andũ 12 mathi magatuĩrie Kanani gũkoragwo atĩa. Andũ aya 12 matũmirwo mathi makamenye andũ acio mahoyaga Ngai ũrĩkũ. Matũmirwo Kanani mathi makamenya atĩrĩrĩ, Ngai yako ure ĩmetĩkĩrĩtie gwĩka atĩa. Ngai yako ure ĩkũragia mĩmera ĩrĩkũ. Ngai yako nĩ ng'ombe irĩkũ cikoragwo kuo, nĩ nyamũ irĩkũ cikoragwo itũũra rĩu, nĩgetha ũhote kũmenya Ngai yako nĩ ĩrĩkũ. Ndũngĩtũũra kũndũ ũingĩre itũũra rĩa gwitũ, na itũũra rĩa gwitũ nĩ itũũra rĩago, ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ndũngĩuma haha ũthiĩ ũikare gaturi ka nyũngũ, weciria gaturi ka nyũngũ nĩ gagakũhe, tondũ nĩ karĩ athuri akuo. Uga athuri akuo. O itũũra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ na athuri. Ũguo wonaga kanitha ĩno nĩ ĩrĩ na athuri. Itũũra rĩa kwanyu nĩ rĩrĩ nyumba 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Itũũra rĩa kwanyu nĩ rĩrĩ nyumba 10. Kana o handũ itũũra nĩ rĩrĩ andũ arĩa mathamakaga, andũ a cibũ, na o itũũra nĩ rĩrĩ cibũ, o itũũra nĩ rĩrĩ athuri, o itũũra nĩ rĩrĩ ahunjia na aruti magongona na athĩnjĩri ngoma, athĩnjĩri Ngai, marĩ o itũũra o itũũra. Ũngiuma itũũra rĩrĩ ũthiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ, kĩndũ kĩa mbere wĩkaga nĩ kwĩiguithania. Nĩguo wona Mũganda oka gũkũ Kenya, no nginya ekĩrĩrwo visa harĩa mũhaka-inĩ, ekĩrĩrwo visa, acoke ekĩrĩrwo mũhũri, erwo nĩ oka Kenya, egũikara thikũ cigana, aingĩre watho wa Kenya. Na angĩhĩtia gũkũ Kenya, egũtuĩrwo na mawatho ma Kenya, ndegũtuĩrwo na mawatho ma Kĩganda. Na egũikara ta andũ a Kenya. Wangĩkorwo andũ Ũganda mathiaga nũi, gũkũ no nginya ehumbe nguo, ndegũthiĩ ta kwao. Mwathani agocwo. Icio nicio ciĩtagwo ngoma cia kĩ? O itũũra nĩ rĩrĩ ngoma ciacio. Kuma rĩrĩa ndaumire kũna ngĩthiĩ kũna, nĩguo maũndũ makwa mekire atĩa? Mahara. Tondũ rĩrĩa wathire kũndũ kũu ndwahotire kũmenya nĩ ngoma irĩkũ ciaragia, nĩ maroho marĩkũ maragia, nĩ mahinya marĩkũ marutaga wĩra. Athuri arĩa mambĩrĩirie itũũra rĩu rĩ, mambĩrĩirie nĩ tondũ athuri arĩa mambĩrĩirie itũũra nĩo matuaga itũũra rĩtwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũngĩthiĩ harĩa Naivasha he handũ hetagwo Kayole, tondũ andũ arĩa mambĩrĩirie itũũra rĩa Kayole rĩa Naivasha maumĩte Kayole, makĩgatithio mĩgũnda magĩtwarwo Kayole. Mwathani agocwo. Andũ arĩa mambĩrĩirie itũũra rĩa Naikuru nĩ ũkabi waumĩte na gũkũ Narok, magĩthiĩ gũcaria kũndũ gwa kũrĩithia. Makinya kũu makĩona kũndũ kũu ũrĩa kũhiana, magĩgwĩta Naihuru. Gũtiĩtagwo Naikuru, gwĩtagwo Naihuru na Kĩmathai. Magĩtiga rĩtwa rĩao, magĩũka Nairobi, makĩrĩithia, magĩkora rũĩ rũrũ rwa Nairobi River, kũndũ kwĩna maĩ mahehu, magĩgwĩta Nairobi Engare. Macio nĩ matũũra tofauti, nĩ matũũra marĩ na ũtiganu kũringana nĩa mambĩrĩirie itũũra rĩu. Itũũra rĩa Nairobi rĩambĩrĩirio nĩ ũkabi, nĩkĩo Nairobi ĩtagwo Nairobi Engare, maĩ mahehu. Mwathani athicegocwo. Na makahe rĩtwa, na kumania na hau itũũra rĩu rĩgwĩtanio na maroho ma kwao na Ngai wa kwao, tondũ nĩ kwaheo rĩtwa rĩa kwao na maruta igongona rĩa kwao. Nĩkĩo wonaga ũkabi mathiũrũrũkaga gũkũ na hiũ cia njora, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria. Na nĩkĩo wonaga mũkabi na ũyũ wĩtĩkĩrĩtio, tiga rĩu marathire magĩcenjacenjagia, na ũyũ ũretĩkĩrĩtio gũthiĩ kũhoya mbunge ekĩrĩte marũa. Athiĩ mbunge hanyang'anya, tondũ nĩo ene Nairobi na nĩo ene kĩgongona kĩa Nairobi. Wathiĩ Naikuru nĩo metagwo Nyaihuru. Wathiĩ Nyahururu, na kũ Nyahururu no rĩtwa rĩa Kĩmathai, Nyeri nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai, Kangundo nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai, Narok nĩ Mathai, Kajiado nĩ Mathai, Kiserian nĩ Mathai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga magĩatha matũũra macio.
Nekio wonaga makiuga horo wa matura macio tondu itura nĩ rĩao nĩ marĩ nyitire na kĩgongona. Kĩgongona nĩ magongona marĩa marutirwo. Nĩ thĩnjo ĩrĩkũ yarutirwo? Icio nĩcio ciĩtagwo ngai cia matura, kana ngai iria tuinagĩra ngai cia kĩ? Cia Dagoni. O itura nĩ rĩrĩ ngai yaruo, na ngai ũcio nĩwe ũtũmaga ũrathimwo kana wage kũrathimwo. Wathiĩ itura rĩa Mombatha rĩkoragwo na majini, no nginya either wĩiguithanie na majini kana ũhũrwe na majini. Ndũngĩona wĩikaro mũnyite. Na nĩkĩo wonaga andũ makĩgeria gũka gũkũ kũruta magongona gũkũ, nĩoka gũkũ nĩona kaũndũ arenda gwĩka, agakoma haha tondũ ageragia kwanũra kĩrĩa kĩ haha nĩgetha anĩke gĩake. Rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wokire Nairobi-rĩ, ũtũragĩra moko-inĩ mao. Nĩ ngoma baba wanyu oka Nairobi-rĩ, nĩ arũire na magongona ma Nairobi kana okire akĩiguithania namo? Baba wanyu athi Naikuru-rĩ, nĩ kũiguithania aiguithanirie na ngoma cia Naikuru kana nĩ kũrũa arũire agĩcitoria? Tondũ o kũndũ nĩ kũrĩ ngoma ciaku na nĩ kũrĩ kĩ? Ngai yaku. Nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ mathiaga America me passenger magacoka marĩ kago. Akoto nĩ kahũrwo mũhũri. Kago without value. Tondũ kĩgongona kĩa kũrĩa na ngai cia kũrĩa na athuri a kũrĩa kĩroho nĩ maregana nao. Mũngĩ agathiĩ agĩcoka gũka agoka ndarĩ ona ndururu. Mũtũraga mwĩcirĩge mwana wanyu nĩ athire na America, athire gũcaria ũtonga, gũtirĩ ũtonga acoka naguo, acoka arĩ mũnyui wa ndawa. Tondũ kũrĩa nĩ kwaregana nake. Ndathire agĩtĩkĩrana gũikara tao na ndarehire ngai wake. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mũkiuma itũra rĩrĩ mũgethi rĩrĩ, oya tĩri wakwanyu warĩrie nĩgetha wathi kũrĩa ũtukanire na tĩri wa kũrĩa nĩgetha kĩrĩa kĩarĩirio kũrĩa na kĩrĩa warĩrie haha kĩrute wĩra. Mwathani agocwo. Tũmana before ũthiĩte kũiga biacara itũra rĩrĩkũ, tũmana kuo wambe ũmenye atĩrĩrĩ, biacara ciaku nĩ irĩkũ irutaga wĩra na irutaga nĩ amarutaga. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo Ngai, nĩ tũngirwo nĩ mũirĩtu warĩ ngombo na nĩarĩ na roho wa kũragũra. Tũgĩthiĩ kũhoya kana tũthiĩ tumĩte mahoya-inĩ, nĩ twatũnganire na kĩ? Nĩ twatũnganire na mũirĩtu warĩ na roho wa kĩ? Warĩ na roho wa ũragũri. Ũguo o itũra ũingĩraga nĩ ũbatiĩ gũcũthĩrĩria nĩ andũ arĩkũ maingĩra. Nĩkĩo muonaga mũkĩingĩra gũkũ rĩrĩa mba kũmũcema kũmũcũthĩrĩria, inyuĩ nĩ mũrĩ a. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩkĩo Agĩkũyũ tene twageithanagia atĩa? Twageithanagia mũthuri nĩ ageithagia atumia kana mũrĩega? We mwega? Wakĩa maitũ. We mwega no njũrie mũka kana mũirĩtu ũrĩa twĩ ndũgũ. Tondũ nake mũthuri aikaraga thingira nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, mambura ta macio. Rĩu ngĩenda gũke thingira gwakwa kũrĩ kana we mwega wanjĩra ngakĩmenya maũndũ nĩ mega nĩ ũke. Atĩ hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo Ngai-rĩ, nĩ twatũnganire na mũirĩtu warĩ ngombo na nĩarĩ na roho wa kũragũra, nake nĩatũmaga ene we meyonere mbeca nyingĩ. Nĩatũmaga ene kĩ? We. Ũguo wona kamũndũ gũkũ gakĩriũnga gũkũ gakĩgamba ndũkakarore arĩko nĩ karĩ nene. Kau kamũnabii garoka gũkũ gũtũthiomera nĩ karĩ na ene. Kau kamũndũ mũgoge gũkũ nĩ karĩ na amũtũmi. Ndũkanone mũndũ atĩ tondũ nĩoka gũkũ nĩanjia gũthioma nĩarathioma amba ũtuĩrie mwene nũ. Nĩ ngui ũrona no ngui ĩyo ĩna mwene. Atĩ mũtumia ũyũ-rĩ nĩarĩ ene we meyonere mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũragũri wake. Ũguo nĩ ũgũkorwo wĩ mũragũri no ũragũri ũcio wothe wĩna ene. No ũke gũkũ we mũnabii ũrarĩka maũndũ manene no ũnabii waku wĩna ene. He bata kũmenya no
ucio mwenake no ucio muratwarana nake ni mundu muthemba u nikio gikuyu moragia uri kanyoni muthemba u ndakoria atiri wa micore watinda ku haya ndatinda kairi ngiaragania ki uguo ucio no iyo yari coded language ne coded language kwenda kumenya watinda ku tutikuonete umuthi na ira tutikuonete kiumia giki gicagi giki tutikuonete utindaga ku uthiaga ku na mundu akwete ndakinya na haha ni ndiroka no athi kwa mundu mugo agecoka guku akuite ithitu akaigirira guku mundurume ageithanagia atiriri wikuraria mwaki ni kuri thayo ni kuri maundu mega tondu mwaki wa mugikuyu ndwahoraga mwaki wa mugikuyu kuma muthenya uria wakirio nikigwa uhoyagwo kuria kuri mwaki ugiragwo ki uhoyagwo kuria kuri tondu gicinga kiu gitikana hora na muthuri mwenya muci ucio angigakua niguo kwarutagwo igongona ringi mwaki na niko ndimwiraga horo wa mwaki ni kigongona kiritu muno tondu mwaki wa mugikuyu nduri wahora kuma riria nyumba iyo yaingirirwo uguo ikirutirwo igongona ikirutirwo magongona ma kuingira ni agongoni ira marutire magongoni hari mwaki wahoirwo kuma kwa neighbor kana kuma kwa anko kuria kwi mwaki ugitahio gicinga kiu nikio giokire na mwako mugithie toro mumbikaga gicinga kiu rucio no kio mukaumburia githi na mbere na mwaki no kio mukaumburia miaka ingi niroka no kio gicinga kiu gitithiraga mwathani agocio meyonagira mbeca nyingi oguo kuri mundu wi guku ukite agaikara guku agetua munabii agetua gimutongoria agetua mundu munene agetua kindu kwike muthuri giokire muturire-ini waku gigetua ki husband we gitumia giokire muturire-ini waku gigetua ki wife no ni kigongona giatumirwo gia gukunina gia gukuhura nginya ugakua Mwiretu uyo ari na ene we no gatumia wona karari nae we no gatumia wona karari baika we no gatumia wona karathioma no theini wako ni kutubwo gatumitwo uguo roho ria karahuthira ti roho wake ni roho wa andu angi ni itura riu rikahete marua mwiretu ucio akirumirira Paulo hamwe na ithui akianagirira atiri andu aya ne ndungata cia Ngai uria uri iguru muno haya uguo madifaina uguo andu acio akwa ngoma ni moe gukurana andu akwao na andu akwa ngoma tondu ni mahotire gukurana aya ni a Ngai Paulo na Sila ni andu a Ngai uria uri iguru munene muno uguo uthamaki uria ni uhotaga gukurana uguo geciria ati haha tini na mafuga katika jina la Yesu remae kenta ni dahiga gotire kuhiga andu acio mamuonaga nginya gaturo ka ngoro arogiere makorogaga makoe nginya gathuru ari karia wikirite makoe nginya gathundo kari mugongo makoe indo ciothe ni mahotire gukurana ici ni ndungata cia Ngai uria turuaga nake mwiretu uyu akenetire andu aya ni ndungata cia Ngai uria munene muno na maramuhe uhoro wa njira ya uria mungihonokio haya uguo maroka ajirie kuhunjeria andu aitu ati mwihugei andu aya ni ndungata cia Ngai uriku uria munene na gitumi kiria gitumite moke guku ri mokite kumuhunjeria ku uhoro kwanyu uguo kuri andu me guku mokite kuhakikisha mutino horo ati muiretu ucio akirumirira Paulo hamwe na ithui akianagirira atiri andu aya ni ndungata cia Ngai uria munene uri iguru muno na maramuhe uhoro wa njira ya uria mungihonokio uguo ni amba kumira atiriri inyue mwe ngombo citu mutikagerie kurumirira andu aya tondu mwarumirira andu aya ni muohoro
Oguo he mundu ukite gukuohora muturire-ini waku, no ni kuri mundu urenda kuhakikisha muturire waku ndunohorwo. Kuri mundu uturite akumite thutha, kuri mundu uturite akwaragirie na miheho, kuri mundu uturite akwaragirie na njira ingi ati kumekishwa atiriri nguka gwigiritania nawe nigetha ndukanohoke. Wageria kuohoka, anabii magoka makakurinaira, magakuribaikira, akwira by the way ihinda rĩaku rĩa kũhikanĩra rĩrakinyire. Zoni wake kĩmũndũrũme kĩega na waririka tũrĩte ũhoete na harĩ Ngai kana nĩagakũigua ũgeciria nĩ Ngai ũrakwarĩria. Githĩ nĩ tũmũndũ tũtũ nĩ tũkũĩ nginya mara, tũkũĩ nginya maũndũ mothe. Tengeneza ile tũkũĩ nginya maũndũ marĩkũ maku mothe. Ũgĩthiĩ kuohoka nĩo mokaga makarehe kĩndũ gĩtagwo diversion. Ũgĩthiĩ kũrathimwo gũkaumĩra kĩũndũ gĩgakweheria, ũkaigua rwarakara, ũkagĩa na marakara, ũkeherera. Nũrĩ wakora o rĩrĩa ũrarĩ ũthiĩ karathimwo rũciũ nĩguo kũraumĩrire kĩũndũ ũrarakara, ũratigania wĩra ũcio, ũgĩcoka kũigua rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩretwo rĩa mbere na nĩ ũratigire wĩra-inĩ. Andũ arĩa maraheagwo promotion bana siwe, ũkaigua director oka wa main branch agoka na marĩtwa no Koki ararĩ na bemwe, no tondũ Koki aracogothanire na ũyũ tondũ nĩwe kairĩtu gaka tumia gaka rĩu gagoka nĩgakũhĩngĩca, warakara waringwo rũhĩ na heko wa mũringa rũhĩ mwathi mwahikirwo borithi. Director egoka rĩtwa rĩtirĩ rĩracenjia, ũkaigua Koki, wale watu tunataka kuongezea madaraka na tunataka kuwainua kwa sababu they have been so good in the company for the last 10 years. They are very hard working. Now I'm going to read names. Kaigwa Koki, ukona ndothe marorana. Koki o uria we borithi tha ici nĩ ũraheo. Githĩ nĩ kweherio ũkweheragio thani-inĩ. Rĩrĩa gwatuĩka Koki nĩ areherire gũkũ, namba 2 agetwo Jennifer, ukona Jennifer rugama. O immediately Jennifer rĩatwo rĩa Jennifer, ukaigwa kũrĩa borithi nĩ mauga nĩ matirĩ na bata, nĩ macaria wĩra gũtirĩ wĩra. Marakara macio magatũma ũrakare, ukauga ndikenda thiĩ. Kĩu ũraheaga nyendageria. Nĩ mahinya marĩkũ mathagia kũu? Athuri arĩa mambĩrĩirie itũra-rĩ, itũra rĩtagwo mũkuru kwa Rubeni. Gwĩtagwo kwa Rubeni nĩkĩ? Tondũ nĩ mũthuri wetagwo Rubeni. Rubeni oka akire nyũmba ya makotoni. Ũguo itũra rĩu nĩ rĩa roho rĩkũ? Koguo no ũgĩtũra nyũmba cia mahiga magwĩtaga mũrogi. Ũgĩthiĩ na gũkũ korogoco, tondũ nĩ gwĩtagwo korogo nĩkĩ gĩatĩagwo kuo? Nĩ gĩko, makorogoco matũĩ nĩmo matĩagwo kuo. Nĩkĩo wonaga kũu ũkĩra mũtumia ũyũ aka nyũmba ya ihiga kũrĩgia kawĩna ngoma we, tondũ nĩguo makorogoco. Roho ũrĩa waragia kũu nĩ roho wa thĩna, ndũrĩ kĩrathimo. Mũciĩ wanyu-rĩ, thoguo arĩ ũ? Thoguo arĩ mũici, arĩ mũrogi, arĩ mũragani. Nĩkĩ magongona marĩkũ arutaga? Magongona macio nĩmo mamũtũragia nginya ũmũthĩ ũyũ. Magongona nĩ macio nĩmo magũtũrĩirie thĩna ũcio wĩ naguo, nĩmo magũtũrĩirie mahinya macio, nĩmo magũtũrĩirie ũhoti ũcio ũrĩ naguo, nĩmo magũtũrĩirie kĩrathimo kĩu. Timothy erirwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ, coguo Lois arĩ na wĩtĩkio ta ũyũ, ona nyũkwa-rĩ arĩ na wĩtĩkio ta ũyũ, ona nĩkĩo we wĩ na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa coguo. Ndege tũraga kũrĩa irĩra igũrũ nĩ hinya ũrĩa ũmbũkire naguo. Mũirĩtu ũcio-rĩ akĩrũmĩrĩra Paulo hamwe na ithuĩ, akĩanagĩrĩra atĩrĩ, andũ aya nĩ ndungata cia ũrĩa igũrũ mũno na maramũhe ũhoro wa njĩra ya ũrĩa mũngĩhonokio nĩgetha mamũgarũre. Rĩu nĩ mwanyita, ĩyo nĩyo ngoma ya itũra rĩrĩkũ? Ĩigĩtwo hau kũrangĩra itũra rĩu gũtikagĩe andũ makũrĩohora. Ta we ũrĩa nũĩ gwaku-rĩ, kĩhiko-inĩ gĩaku-rĩ, nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩigĩtwo kuo ya kũrangĩra? Biacara-inĩ yaku-rĩ, nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩigĩtwo ya kũrangĩra? Kwanyu mũciĩ-rĩ, nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩigĩtwo? Tondũ o mũciĩ nĩ ũrĩ ngoma ya mũirĩtu kana ya mwanake. Kũrĩ sister ũtaiguanaga na andũ arĩa angĩ, nĩ kũrĩ kĩburatha gĩtaiguanaga na andũ arĩa angĩ. Iyo nĩyo ngoma ya kũu. Iyo nĩ mũthigari wa kũrangĩra ngoma cia mũciĩ wanyu. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo mĩthenya mĩingĩ. Mwaigua ti mũthenya ũmwe, ti mũthenya ũmwe atĩ wecirie atĩ mũndũ ũcio agũka gũtũrania nawe
Nye ndari na mundu mukamutumia ndetaga mutumia wari ngoma yokete kunduiria. Na ndi yatigire yanyarira biu ya haragani. Ngoma eri ingi nayo yaturite njohete njigite kwayo nyumba. Na methambagiria kinya thurwari ciayo. Nye. Na ndahuragwo hi. Na akarehe kimundu agakigirira haria ngerorera. Na kanjira rora naku. Na nikio wonaga tuli guku tuli ahunjia nene muno. No wacoka na thutha kwetha uhunjia witu kawaga. Nikio koraga guku tuli maritwa manene muno. No wacoka na thutha gwetha maritwa macio maitu hatire. Nikio tukoraga guku tuli andu metigiritwo muno. No wacoka na kuu thutha gwetha mundu ucio ndukumuona handu. Tondu hari kigokona kira kiaragia. Na kigokona kiu kiaragia thiini wakwa ri gitiaririe kwa mundu mukoyo. Mwathani agocwo. Gitiaririe kwa mundu mukoyo tondu githura itu tiakire twari na mundu mukoyo. Mbere indio twikaraga handu hetagwo Kamae, gacagi getagwo Kamae, kwa mutumia etagwo Magiri. Kuu naku bado no kuigwo twaigitwo. Uguo ngoma ino ya mutumia tiari na mutumia uyu, ni ngoma yaturite itumite thutha. Kuria guothe twathii. Yaturaga itumite thutha. Twatukoraga na Maina Njenga. Kuria guothe twathiaga. Na nduraigwa andu aya nio marainainia bururi. No turaikira kuria thire tuhiene, twaikira nyumba gwitu tuhiene igego riri rienyuku. Turekwo uguo. Muiritu ucio agethie na mbere na gwika uguo methenya mingi. Marigererio-inĩ Paulo agethirĩka mũno nginya akĩhũgũrũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ ndagwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ume thĩinĩ wake. O hinda yothe ũcio ũkĩmuma. Ũguo nĩ ũrabatara gũkũma. Waingĩra itũũra rĩrĩ nĩ ũrabatara gũkũmithia ngoma cia gũkũ. Nĩ ũrabatara gũkũmithia ngoma cia gũkũ. Wahinga kĩhingo-inĩ gĩaku rĩ nĩ kũrĩ ngoma cia mũciĩ ũcio. Nĩ ũrabatara gũcikũmithia. Paulo rĩrĩa onire ici nĩ cingire mũno akiuga wewe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngoma ici. Ndarumire mũirĩtu. Amwĩrire we ngoma ici mwĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ umai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũmithia ngoma ĩyo ĩkoragwo mũtũrĩre-inĩ waku. Wakinya itũũra rĩa Naikuru thiũrũgame harĩa magomano-inĩ ma njĩra kũmithia ngoma cia Naikuru ciĩre nĩ ndakinya. Mũtikagerie kũnyuma thutha. Ndĩna roho wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ndĩna roho wa Ngai no rũgamie roho wa Ngai waku mũhande kũu o kũndũ wathiĩ handa Ngai waku. Paulo aumĩte mahoya-inĩ thikũ 40 athiĩte kũrĩ Jesũ thikũ 40 agĩkua Jesũ ũcio aceraga na Jesũ ũrĩkũ. Rĩrĩa gwakinyire nĩ gũkũmithia ngoma akũmithirie ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩao. Kuua kĩgongona gĩakwa ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Arĩria ciana ciaku kĩrathimo. Cirekererie na kĩrathimo. Ũgacira na kuuga ũthiĩ na ũhotane. Mũriũ ũthiĩ na ũhotane. Yuko kiwa kuni kiganu. Okomboshi wa kuga Jesũ nĩ amũkũrire nĩ gũtiga naguo. Mũmathe mũmenya nĩ kũrĩ ngoma cia matũũra. Citaratambũra nginya Jesũ citatambũrĩte Paulo. Nginya rĩrĩa kiugo kĩaumire. Nginya rĩ Jesũ waku arutaga wĩra kiugo gĩkate. Kĩoma kuma kanua-inĩ gaku. Ti Jesũ ũcio atĩ oke agũcarĩrie Monica weko. Nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera? Aca Jesũ ndarĩ wĩra ũcio. Nginya rĩrĩa ũkamwĩta oke arute kanua gaku karie. Wanyita Ngai okaga kanua gaku gĩkatia. Ona ngoma okaga kanua gaku gĩkatia. Nĩ ithuĩ. Erire mũndũ gwĩtwo Ezekieli mahĩndĩ maya ũrona rĩ no makorwo marĩ muoyo. Ezekieli akĩmwĩra atĩa? We nowe ũĩ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ marĩrie. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na gwĩka o ũguo mĩthenya mĩingĩ. Marigererio-inĩ rĩ Paulo agĩthirĩka akĩrakara mũno nginya kira yani taimaji tekira marakara kuikata ngoma nĩ gwĩkĩra marakara. Mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa ũyũ mũrũ wa nyina na Jacob etagwo atĩa Esau erirwo nĩ baba we rĩrĩa ũkanogio rĩrĩa ũgeka atĩa rĩrĩa abũra atĩrĩ rĩrĩa ũkarakara ũkore mũrũ wa nyũkwa ũmwĩtie indo ciaku cina mũrũ wa nyũkwa nĩ ndĩramũneire na nĩ nyina maracorire naye na atumia mũrĩ ũndũ ũru. Ona kĩmũndũ kĩu gĩothe gĩacoreirwo gĩgĩtunya mũrũ wa nyina kĩrathimo mũndũ atũrire agiĩkĩte. Mũkĩona mwana rĩu ũrateithirie second son tondũ etĩtwo kwa maitũ etĩtwo kwanyu. Mwanake wa mbere etĩtwo kwa mũthuriguo ũkamũnyarira. Mũiguaga atĩ
mbere nĩwe kĩhingo kĩa mũciĩ. Mwana wa mbere, first son, first born, nĩwe mũrango wa mũciĩ, na last born nĩwe kĩhingo gĩa kũhinga mũciĩ. Andũ acio erĩ nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa family, first born na last born. Andũ acio nĩo matũmĩkaga mũno, nĩo manyariragwo mũno, nĩo mahũragwo mũno, tondũ nĩo mũrango, nĩo makoragwo mena cabi ya kĩrathimo gĩa kwanyu. Rĩu ekaga ũguo, okaga kahũrwo na agatunywo cabi nĩgetha kwanyu gũtikanage kĩrathimo. Rĩu ngĩna kwanyu gũtirĩ mũnyaka, caraniai na first born wanyu. Na first born nĩ gũtugwo atugagwo, mũkamũgũrĩra gakuo. Nwanyita, niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo my first born witũ atũrĩte akiritaga gũkũ, ndathire ndamwakĩra nyũmba ya ihiga. Ndamũgũrĩra mũgũnda, ndamwakĩra nyũmba ya ihiga. Kuma hingo mũrango wakwa ũkĩhingũka, ndiamenyaga nĩwe thiri yakwa. Rĩu takĩhikie mũtumia, we gata gũkũ gatagatĩ takĩhikie mũtumia, nawe nĩwe first born kwao. Na oka na mathĩna makwa mothe. Oka na mathĩna makwa mothe, atũraga kuarĩraga. Roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo marĩĩtwa roho maya tũramatha thĩinĩ wa kĩ? Na korwo mũtumia ũyũ ndaririe rĩ, Paulo nĩ angĩamenyire. Nĩkĩo ndĩramwĩra tonyanai na andũ arĩa mũraigua nĩ arogi, nĩgetha mũmenye marogi mao, mũhote kũmakũma. Ti gũikaraga gũkũ atĩ ũkĩwarũgama haha, katika jina la Yesu tunafunga milango yao. Kuna ndũ ũyũ no mwe ũgũcoka gũkũmithia kĩndũ toĩ atĩ. Ta njĩra rĩu nĩwanja gũkũmithia ngoma cia gwitũ na ndũĩ gwitũ, ndũrĩ wakinya gunya gwitũ. Atĩ nakemea katika jina. Ũrakemea kĩ? Ũrakemea kĩ? Nĩkĩo kwĩragwo Musa atũmire ciana cia Isiraeli marĩ Egypt, akĩmatũma Kanani mathi magatuĩrie. Atũmire andũ 10,000, atũmire andũ 12. Erĩ no marehire ripoti yarĩ njega. Aya angĩ 10 mokire makĩra Musa, Ngai ũrĩa ũrĩ kũu na maũndũ marĩa make na magongona marĩa marĩ kũu tũtingĩtoria. Mwathani agocwo. No Joshua na Kalebu magĩũka makĩra Musa atĩrĩ, Ngai ũrĩa tũkoragwo nake tũngĩmuoya ũcio tũmũtware kũrĩa nĩ twathana. Nĩkĩo Joshua nĩwe ũrarĩkirie thabarĩ, tondũ nĩonire kĩoneki kĩa Ngai. No nginya wone kũu, kũu no nginya ũmenye. Thiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ume thĩinĩ wake. O hĩndĩ ĩyo roho ũcio ũkĩmuma 19, o hĩndĩ ĩyo roho gĩkatia ũkĩmuma, tondũ nĩahota kũũmenya harĩa ũrĩ. Rĩrĩa ene haya, tathikĩrĩria, tacokerai hau. Rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio ngombo mamenyire atĩ mwĩhoko wao kuona mbeca nĩ wathira. Tacokerai hau twĩ hamwe. Atĩ rĩrĩa mamenyire mwĩhoko wao wa kuona mbeca, ũguo ene rĩrĩa mamenyire, ũguo ene nĩa? Ene itũũra rĩu. Ũguo nĩ kũrĩa maroho mathũkũmagĩra andũ gũkũ, andũ matũũraga maikaraga peacefully, marĩaga na manyuaga. Atĩ rĩrĩa mamenyire mwĩhoko nĩ wathira wa gũthũkũmĩrwo mbeca rĩ, makĩnyita Paulo. Haya, ũguo nĩ megũgũkora. Magĩkora Paulo na Sila, makĩmũria nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ wĩna gũkũ. Atĩ nĩkĩ kiura we? Nĩkĩ gĩtũĩ kiura we tagĩretwo Jesũ gũkũ? Paulo na Sila makĩmagucũrũria, makĩmakururia, makĩmagucũrũria, Mwathani agocwo. Makĩmatonyia ndũnyũ mbere ya athani. Haya, makĩmatonyia kũ? Ũguo ngoma cia kũndũ kũu cikoragwo kũ? Ndũnyũ-inĩ. Haya, ngoma icio cikoragwo kũ? Ndũnyũ-inĩ. Makĩrehe marehe mbere ya acirithania, makiuga atĩrĩ, andũ aya rĩ
ni Ayahudi ogwo ne maramenya ginya kuria maumite andu aya mokite guguthigana guku ri ni moe ginya kihumo giaku ni moe ginya kihumo kia hinya waku ni moe ginya itura riria umite na uria ukite gwika makimarehe mbere ya acirithania riria ene amoiretu ucio gombo mamenyire ati mwihoko wao wa kuona mbeca ni wathira makinyita Paulo na Sila makimagucũrũria makimatonya ndũnyũ mbere ya athani. Ogwo amanyitire tio athani. Haleluya. Amanyiti tio ke athani. Ogwo ni kuri athani aria matumite unyarirwo, aria matumite ciana ciaku cione thina, aria matumite kawira gaku kagwe, aria matumite kanitha gaku kagwe, aria matumite kwanyu mucii gutire kirathimo. Nikuri athani aria matumanaga wona gathuri gaku gagikugia. Nikuri athani gathuri kau gatire wika gatumitwo ni mundu, gatumia kau gaguthigithaga gatire wika gatumitwo ni ki. Na uririkane matwarirwo ndũnyũ na gutire ndũnyũ tariki. Ogwo agurukia ria wothe wonaga ndũnyũ makorwo mari biacara-ini cia andu angi. Mwathani agocwo. Makimarehe mbere ya mamatwarire kuri athani. Athani magikara haria riu ndona meyarira tondu aya ni athani. Magicoka matwara mbere ya athani magietha acirithania. Paulo na Sila makirehwo haha makirwo atiriri ni turenda kumuhingurira thitango. Matwarirwo ku? Thoko-ini. Thoko iyo ri githe yari ya athani. Niwe tumaga andu mathondeke mbeca nigetha mbeca icio cigathiaga ki kuri athani. Mwathani agocwo. Makirehe mbere ya acirithania makiuga atiri andu aya ni Ayahudi, makiamba makimatambũrithania na itura riria maumite. Yes, nigetha mukirua uramenya urarua na ki. Nona aya ni ogi, aya kwa ngoma ni ogi matihiana ta ithuĩ. Aya ni maramenya gutambura kuma kihumo, kuma andu aya ni maumite ku, nigetha mwambe mumenye Ayahudi ni ngai wao ni uriku. Nigetha mukirua nao muramenya murarua na ngai wao, ni mugutoria ngai wao. Nikironi andu marokire kanitha-ini handu hakurathimo marakua. Kuri andu marokire kanitha-ini handu hakurathimo maroja. Arokire mugima arakinyaga gweta nugu ya njamba thikũ ici athie gogo. Acemanagia nake barabara-ini akiraga, brother, you know I was intercessor. I used to fight the devil. Wakimuria, why devil beat you? Tondu wathire gutangirira ngomotoi, wathire kurugerera ngomotana ciatete, ndamenya kihumo kia hinya wao. Nikio muthinite. Mutithinite tondu mutiria ngai. Ni guthi kurua na ngomotoi. Ngoma icio toi cina hinya, cina uhoti, cigakuringaringa. Utanajia kurua magongona macio gate ni ngai anjetete kurua na magongona abothie thi. Umurie ngai akuhe formula ya kurua na magongona. Makimarehe mbere ya acirithania makiuga atiri andu aya ni Ayahudi. No nginya ugithie kurua na ngoma thi umenye ngoma iyo ni yaku. Wa mbere menya ngoma ni yaku, identify. Na ni mararehe ngũĩ itura-ini ritu. Nwaigua matinathie kuga andu macokia mbara itura-ini. Matinarehe ati marathukia andu macokia mbara ki itura-ini. Ni mararehe ngũĩ itura-ini tondu aya nio anene akurangira itura. Ogwo ni itura rindiragwo nario. Macokia mbara ki ati ni undu wa kurutana mitugo iria ithuĩ andu a Roma maracoka ku o itura-ini tutagirirwo ni gwitikira ona kana kuminga. Ati ona tagirwo ni ki ni gwitikira ona kana ki kome itura ritu tutietekeretio gwika maundu maya toka kubundithio ni mikoreno. Nakio kirindi
itura nĩ anyitwo, itura nĩ rĩngĩrio box, itura rĩa Toroma, na nĩ mwahota kũmamenyithia aya maumĩte itura rĩa Ayubu. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩũkĩrĩra Paulo na Sila kĩmeke ũru, no acirithania makĩruta watho atĩ marutwo nguo na mahũrwo iboko. Acirithania itũra nĩ rĩrĩ acirithania arĩa magũciragĩra ũru. O itũra na mũtũrĩre waku nĩ ũrĩ na andũ magũciragĩra kĩ? Ũru. Nĩ arĩ andũ makũbangagĩra ũru. Nĩ arĩ andũ maugaga wohwo. Aya mendaga kũhũrwo na mahiga, no aya tondũ nĩ athanire makiuga andũ acio nĩ marutwo nguo, mahũrwo. Kũrutwo nguo nĩ kĩgena, mahũrwo Ngai wao nĩgetha mahote gũtoreka. Mwathani agocwo. Mahũrwo kĩ? Ngai wao eherio. Ndũngĩhũrĩka wĩna Ngai waku. Nĩkĩo mokaga magagũthahia. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Jobu, Ayubu, ngoma athire kũgwĩra Ngai atĩrĩ, mũndũ ũyũ akoinamagĩrĩra tondũ wa kĩ? Kĩndũ kĩrĩa ũmũnengerete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũmũhutie, thiĩ ũkue kĩrĩa gĩothe ũrenda, no ndũkahutie ngoro yake. Na nĩkĩo tũtonyagio magerio-inĩ. Nĩkĩo tũgũaga magerio-inĩ nĩgetha tũmene, tondũ ngoma endaga Ayubu arakarie Ngai nĩgetha Ngai amweherere, ngoma oke amũhũre. Tweheragio tu o Ngai-inĩ, tũgakenererio, tũkeherio o Ngai-inĩ nĩgetha Ngai atweherera rĩ, ngoma atĩa atũringe. Haya, thutha wa kũhũrwo mũno magĩikio, ũguo itũra o itũra nĩ rĩrĩ njera. Maroho maya nĩmo njera. Marĩkia gũkũnyita magũtonyagia njera ciao. Marĩkia gũkũnyita makũhingagĩra njera ciao, waikarage kũu. Nĩkĩo iguaga kwĩ mũndũ tũrĩte njera yake ya mũtũrĩre. Yani ũkonaga mũndũ free, ekĩrĩte irinda rĩake wega free, no wamũcũthia nginya mehe hakiri ciake ciothe ciĩ njera. Ũhana ũrĩa areciria na ũrĩa maũndũ marĩa arakwĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka njera. Marakara marĩa namo nĩ njera. Merirĩria marĩa namo nĩ njera. Yani atĩ kĩndũ kĩrĩa angĩkũtarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka wathikĩrĩria ũkarigwo ona ngoma ndangĩkwĩra maũndũ mayo. Atĩ handũ mwĩna mũgũnda arakwĩra atĩrĩ, mũthi harĩa barabara-inĩ, harĩa bara ĩrĩmĩtwo, mũthi mũkahande mĩrĩo hau, na mwĩna mũgũnda ĩka 10. Ramwe tũkarĩme mũgũnda ĩka 10, atĩ aca twambe tũhande harĩa barabara-inĩ hau haka njũgũ. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ wamũtũ rĩu rĩ, hau nĩho wĩtagĩra andũ ta aya moke mamũcirithie, mamũhũre iboko na mamũingate. Thutha wa kũnyarirwo mũno, tondũ mũbango wao nĩ gũkũnyarira. Magĩcoka marĩkia kũmanyarira, makĩmanyita makĩmatwara kĩ? Njera yao. Halo. Na mũrangĩri wa njera agĩathwo amarangĩre wega. Mũrangĩri wa kĩ? Ũguo kĩgongona kĩrĩa gĩgwathaga mũtũrĩre-inĩ wanyu, kĩgongona gĩkoragwo nĩ thirikari. Poverty ĩyo ĩ gwaku nĩ thirikari. Ĩna acirithania, ĩna thigari cia njera, ĩna thoko, ĩna maũndũ marĩa mothe, tondũ makuwa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gwĩ kũrĩa gĩtwaragwo thoko gĩkarutithio wĩra. Nĩ mũranyita hihi? He kĩndũ mwanyita ũmũthĩ? Kĩhũrĩrei Jesũ karũhĩ. Kanisa la Crusaders for Christ chini ya Apostle Ndura Waruinge iliyopo jijini Nairobi wanakukaribisha kwenye ibada mbalimbali. Siku ya Jumatatu ni siku ya maombi hapa kanisani kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumanne imetengwa kwa ajili ya kuonana na Apostle moja kwa moja kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Jumatano ni siku ya ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 9 mchana. Siku ya Alhamisi ni siku ya kuonana na Apostle moja kwa moja kuanzia mida ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni, na siku ya Ijumaa ni siku ya maombezi hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni. Siku ya Jumamosi kikundi cha ibada na sifa wanakutana kwa ajili ya maombi na maandalizi ya ibada za Jumapili.
Siku ya Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 kamili asubuhi, na ibada ya pili inaanza saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi, na ibada ya tatu inaanza saa 4 asubuhi hadi saa 7 unusu mchana. Kisha ibada ya ukombozi inaanza saa 9 mchana hadi saa 11 jioni. Vile vile unaweza fuatilia ibada zetu kupitia YouTube channel Bethel Clouds TV, vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook The Synagogue. Kwa mawasiliano zaidi piga nambari ifuatayo 0722239555 au kwa lugha ya Kiingereza 0722239555. Kumbuka tunapatikana jijini Nairobi, Covey Plaza, Mezzanine Floor, mkabala na kituo cha mabasi cha Easy Coach, Haile Selassie Avenue. Mungu akubariki unapojiandaa kuabudu nasi.